Makuite mathege maihuirwo ni matoko ya maigege kundi kia aruti wira Jua Kali tauni-ini ya Jefi ni matariire kwaga kuiganira kwao na mihango ya kumeheria nyumba-ini iria marutagira wira wao. Maroiga amwe yao makoretwo makiagagio hatari gitumi undu uria utumite makue ngoro na gutiganiria wira uyu. Gitumi kiria maugite nikio gicungiriirie ayuthi aingi kwĩingĩrania na ciiko cia wagarari wa watho tauni-ini ĩno. Ndiraigua njonokete muno tondu nyumba ici irakirwo juici na nyumba ici nĩ ndirarũgamagĩrĩra gwakwo gũkũ, ona rami ĩno nĩ ndirarũgamĩrĩire yakwo gũkũ, na hĩndĩ ĩrĩa nyumba ici irakagwo gavana Mũrĩithi araugaga nyumba ici nĩ industry cia gũteithia ciana citũ, cia gũteithia andũ arĩa marĩ athĩ nigetha manjĩrĩrie maica mao, nigetha matwarithie maica mao na mbere. O gũcoka kũigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ iraheanwo nĩ irendio shares. Uramati wa nyumba ici ukoretwo ukigucanirio ni ikundi igĩrĩ, kimwe arĩ Oljabet Jua Kali Artisans na kĩrĩa kĩngĩ arĩ Malmanet Jua Kali Artisans. Ngucanio ĩrĩa marenda ikorwo ĩkĩninwo wĩra wao ũtanakobobana. Nĩgĩtiga gwĩtwo nĩ Jua Kali thirikari yũke Moses Kuria oke atwĩre atĩrĩrĩ nyumba ici akĩire andũ acio na wandu aya ngere ciana citũ nĩ cigiakĩrwo Jua Kali. Mendekithĩtie gũtabanio kwa mũcemanio ũrĩa ũkũmakuruhania marĩ othe gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, kuona matirĩ na kũndũ kũngĩ mehokaga kumatha ũboco wao. Barabara hii kuingia hii Jua Kali tena hakuna. Watu wengine wamejenga biashara kwa Jua Kali kwa barabara. Sasa tunashindwa tutaenda wapi? Wokaga kwa nege githomo kia Jua Kali gĩũkaga tũtigĩthiagwo nĩa tondũ tũtithiaga gĩthomo. Macini twaheo gũkũ tũtimenya irutaga naũ kana ithiaga naũ tondũ ona ciarehwo tuonagio nĩ twareherwo no gũthiĩ kũrĩa thĩiniĩ ũkora andũ arĩa marutaga macini nacio cia gũcinĩrĩra dikarere inini matiaruta wĩra nacio. Haha Gachagua no harĩa wekĩte kĩrĩa wekĩte kombeini haha na ithuothe tukiuga tũrĩ rungu rwaku, ona rĩu ũka ũtũteithũre haro ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oljabet kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.